mũno magĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ngai muthingu na mutheru we nĩ wagĩrĩire gũtĩo na nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ ndakwambararia mũno rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũci-inĩ rũrũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Watũringaringa watwarahũra watwĩhokera muoyo nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Nĩ twanyiha mũno tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtheria meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtheria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ na ũkamĩamũra na ũgetĩkĩra kũmĩtua hekarũ yaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte rũci-inĩ rũrũ, ũgatũhotanĩra mbara nyingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgatũrũĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrĩte tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya ũtwarahũrĩte twĩ nao nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ũtwarahũrĩte na ũgatwĩhokera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũci-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa programu iria ũtũhete mũthamaki wa thamaki ci moko-inĩ maku Mwathani. Reke ũrutani waku ũgacĩre na ũkinyanĩre nĩgetha andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ kiugo na makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku. Reke tũigue mũgambo waku na tũwathĩkĩre na tũũrũmĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa gũtwĩhokera muoyo ũyũ wa gũtũũra. Nĩ tũĩ thĩ ĩno tũtiratũũra na tũtiraikara we Mũrungu mwene hinya, ona we mwene thayũ na mwene gĩkeno, no nĩ tũkwĩhokete na tũgakwenda mũno na tũkamenya nĩ twĩriragĩria gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ mathaa maya Mwathani, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkage kũrathima wĩra wa moko maitũ, ndũkage gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe wamũrĩte na ũkaũtheria na ũgatũnengera moko-inĩ maitũ. Jehova Ngai tũteithie mũthamaki wa thamaki, eheria meciria mathũku thĩinĩ witũ, weheria ataki ya meciria iria cikagio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku nĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩhokeku nĩ waku we mũrĩithi mwega. Jesu twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtigithũkania na roho wothe mũũru, ndatheria rĩera rĩrĩo na indo iria ciothe irĩ kuo, ndaciamũrĩra Ngai mũtũũra muoyo nĩgetha imũgocithie na imũtĩithie. Nĩ tũĩ thĩ ĩno nĩ yaku Mwathani, ona indo iria ciothe irĩ kuo.
ithuĩ tũrĩ andũ aku Mwathani na twĩ wĩra wa moko maku. Twakuhoya tuhe gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwenda mũno na gũtũrania nawe nĩ tondũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mathĩna mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetia ũhotani waku mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũgetigithũkania na mĩrimũ mũthenya wa ũmũthĩ rũciinĩ rũrũ na ithaa rĩrĩ, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe na mĩkoci yothe Jehova, tũkehotha moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Twĩnengeranĩte harĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, twĩnengeranĩte harĩ we nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene thayũ. Theria ngoro ici citũ ona meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie no mĩamũre na wĩtĩkĩre tu kũmĩtua hekarũ yaku, nĩ tondũ we ndũtũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Mawĩra maitũ marĩa tũraruta na marĩa tũrutaga me moko-inĩ maku Jehova. Mawĩra mangĩ tũraruta nĩgetha tũgocithie na tũtĩithie rĩĩtwa rĩaku, mawĩra mangĩ tũraruta nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa marĩĩtwa rĩaku rĩambarare. Ũguo ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya ona meciria maitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no twarane hamwe na ithuĩ ũruti-inĩ wa wĩra wa moko maitũ. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno na tũgakwĩrirĩria mũno Mwathani, tũkaigua mũgambo waku na tũkawathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, na tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũrĩithi mwega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, rathima ciana citũ, cianake na cia airĩtu, tũhĩĩ na tũirĩtu. Mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ nĩ makoretwo makĩhingũra thukuru na mũthenya wa ira ona mũthenya wa rũciũ Mũthamaki wa thamaki. Ndamanengera na moko-inĩ maku, rũa mbara cia ciana ici, rũĩrĩra ciana citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Jehova, na weka ũguo ngumo na woci nĩ ciaku. Twĩ moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani ũrĩa ũngĩgirie tũkuhanĩrĩrie hamwe nawe. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrehagwo nĩ Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa makwendete na arĩa makwĩamũrĩire na arĩa methurĩire gũtungata Ngai ũyũ. Jehova, tũtigithũkanie na mbara ici ciothe nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũneana arĩa maraigua mĩĩrĩ ĩno ũũru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte Mwathani na matirĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ andũ mĩĩrĩ ĩno yao ĩthirĩte thakame, nĩ kũrĩ mena brain tumor Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ mena cancer cia mĩthemba yothe, nĩ kũrĩ mena diabetes na kũrĩ mena high blood pressure. Mwathani, igua tha cia andũ arĩa othe matũmĩte prayer request thimũ-inĩ ici, ona makoiga maruo marĩa marĩ namo, makoiga mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo. We ũhonanagia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, he hinya na wathani ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, atĩ nĩ tũkahoyagĩra theru tũkĩmaigagĩrĩra moko. Jesũ Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra arwaru aya, thamakĩra atumia aya, ririkana ciana ciao, thamakĩra athuri aya, ririkana atumia ao na ciana ciao, aya marwarĩte mĩrimũ ĩruo, mĩrimũ ĩkĩeha, mĩrimũ ĩrehage thĩna mũciĩ. Jehova, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahera mawĩhia na mawaganu ma atumia aya, ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya, ndahera mehia na mawaganu ma anake aya na airĩtu aya na ciana nyinyi, nĩgetha ũmaririkane Mwathani. Angĩ nĩ marigĩtwo nĩ atĩa Mũthamaki wa thamaki, angĩ nĩ makinyĩte mũthia we Ngai wa igũrũ, no we ũhonanagia, harũrũkia mũraika waku Jehova, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha ũtuĩke wa kũhonania. Harũrũkia hinya na ũnene waku ũrĩa ũhonanagia naguo, harũrũkia hinya na ũnene waku ũrĩa weheragia mĩrimũ naguo. We wĩ wiki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndathaithanĩrĩra atumia aya Mwathani, aya marĩ na ruo rwa kura thakame,
aya mari na brain tumor muthamaki wa thamaki, aya mari na cancer muthamaki munene wa nene, aya mari na diabetes weo yoirwo nĩ tha, aya mari na mĩrimũ ĩrĩruo nĩ magigi Ngai kĩgongona kĩama, gũtiramakania ũrĩa mĩrimũ ĩno ĩreĩta na ũrĩa ĩbatithĩtie, no nĩ tondũ wa hinya waku rũcinĩ rũrũ, na nĩ tondũ wa magongona marĩa ũrutagĩrwo rũcinĩ na hwa-inĩ magagũkenia. Jehova, theria ngoro yakwa na meciria makwa, theria nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa mũthamaki wa thamaki, theria nginya moko maya makwa we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ngĩambararĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, harĩa mekũrũthĩrĩria na arĩa mekwĩrorera TV ĩno, mũthamaki wa thamaki maigua metĩkie, mona metĩkie, hinya waku wonekane. We nĩwe waririe na mũgambo nĩ ũkũhonania diabetes, nĩwe waririe na mũgambo nĩ ũkũhonania cancer, nĩwe waririe na mũgambo nĩ ũkũhonania brain tumor, nĩwe warĩtie na mũgambo ũkiuga nĩ ũkũhonania mĩrimũ yothe ĩ magigi, nĩgetha hinya waku wonekane. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa arwaru aya Mwathani. Rũthĩrĩria maithori mao, rũthĩrĩria gũcakaĩka kwao, rũthĩrĩria ruo rũrĩa marĩ naruo, ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, o harĩa marĩ itanda-inĩ iria marĩ, cirĩ cia mĩciĩ na irĩ cia mathibitarĩ, ndametĩria kũhona rũcinĩ rũrũ, ndametĩria hinya wa mwĩrĩ rũcinĩ rũrũ, ndetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ na gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Thayũ nĩ waku mũthamaki, nĩguo ndarekereria itanda-inĩ ici, nĩguo ndarekereria mĩciĩ-inĩ ĩno, igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte mĩrimũ ĩroneka ndĩngĩhonwo. We gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonia, gũtirĩ mũrimũ ũtangĩaũra andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũrĩ hinya na wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arahũra atumia aya mena brain tumor, arahũra athuri aya mena brain tumor, arahũra athuri aya mena cancer na atumia mena cancer, aya marĩ na HIV ndamanengera na moko-inĩ maku, aya marĩ na arthritis ndamanengera moko-inĩ maku, aya marĩ na leukemia ndamanengera na moko-inĩ maku. Jehova wĩgocithie nao, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Mĩrimũ ĩno nĩ ya gũikio kuma kusimu, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgerie gũthahio na kwagithio hinya, no rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Wĩra ũrĩa ũrarutithia andũ a Ngai ndwĩmarutithia rĩngĩ. Magongona maku marĩa ũraruta nginya ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ndĩmokĩrĩire, na ngamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Nĩwe ũheanĩte hinya na wathani moko-inĩ ma Jesũ witũ, na nĩkĩo tũraria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Mĩrimũ ĩno gũtiramakania kũrĩa yumĩte, gũtiramakania kũrete andũ a Ngai nĩkĩ, no ta atĩ hinya wa gũtorania nĩ wonekanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wa kũhonania nĩ wonekanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Honia andũ aya nĩ tondũ nĩ aku Ngai. Jehova meke maũndũ mega ma kũgegania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Marute cioho-inĩ ici, marute ruo-inĩ rũrũ, marute mathĩna-inĩ maya, marute kĩeha-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai wa igũrũ, ũririkane arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ũririkane arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, ũririkane ciana nyinyi, ũririkane anake na airĩtu, athuri aya na atumia, maririkane mahotanĩre mathĩna-inĩ maya Mwathani. Angĩ nĩ marĩ na ruo rwa nda, Jehova mathengerie. Angĩ marĩ na ruo rwa mĩgongo, mathengerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ na maka, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, tũgĩkwĩra wĩ mũhotani na nĩ ũrĩ ũhoti. Njĩtĩkĩtie hinya waku nĩ ũkũruta wĩra. Jehova njĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonia andũ aku, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi, Ngai ndari thina. As long as we Murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Ndiu kana ni uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambiriria thaa 10 cia Ruci-ini nginya thinacara thiini wa Theophilus TV. Murata wa Ngai ni Bishop John Githiri, mahoya-ini ma Ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na we karibu sana thiini wa utungata-ini utuhetwo ni Mwathani wa mahoya ma Ruci-ini thiini wa Theophilus TV. Murata wa Ngai, Mwathani arogocwo muno. Ngai witu agutoranirie muno na gwike wega. Ni ndina thayu na gikeno kia Ngai ni tondu wa kumenyererwo ni Ngai na ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai na gutua matua mega na marumu ma gutungata Ngai uyu wanjitire na Ngai uyu unjui makiria muria ndiui. Ni njui ni mukoretwo na thayu mahoya-ini ma Ruci-ini na ni mukoretwo na hinya wa Ngai na ni mukoretwo na gikeno kia Ngai. Mwathani aroneneha muno na Ngai witu amwike maundu mega ni tondu wa ukiririria na ni tondu wa gweterera na ni tondu wa ukinderia tu. Ngai amurathime muno. Ni njui ni tuthomete thiini wa ibuku ria Jeremia na tugathoma chapter 9 na riu ni njui ni turorete chapter 23, I mean verse 23, sorry. Na ni njui no tuguthie na mbere na guthoma nigetha tuthie na mbere tukimenyaga uhoro wa munabii Jeremia uria tarie na uria ahana. Na ni ngwenda gukuririkania o hanini, ucoke na thutha o hanini nigetha tutikae kuriganirwo muno thiini wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Jeremia 2 ndagucokia thutha o hani thiini wa ibuku ria Jeremia 2 tareke tucoke na thutha thiini wa Jeremia 2 tuthome nginya kamura-ini ga 3 nigetha nguririkanie maundu maingi ma maria tureruta maria turathoma na Ngai witu ni egukuhotanira. Maandiko maroiga atiriri, ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, thiei ukanirire na mugambo munene ukiguagwo ni andu a Jerusalemu, uge atiri, Jehova ekuga uu atiriri, ha uhoro waku nindirikanaga uria wanyendete hindi iria wari munyinyi, ona tukoimirania ngoro nawe hindi iria ndakuhikirie. Bwana asifiwe sana. Na uria wanumirire twi kuu weru-ini o kuu bururi uria utahandagwo irio. Bururi wa weru niguo utahandagwo irio. Na nigwendaga twicirie uhoro wa bururi utahandagwo irio na uhoro wa faraganya. Mwathani arogocwo muno. Matuku macio ri Israeli aikaraga eyamurĩire Jehova tariwe maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mundu o wothe uria wa kumuria ri ni atuĩrĩirwo kuherithio ũru ũgĩkĩmũkora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Take tuthome kamũra-inĩ ga 4. Rĩu ta gĩthikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ona inyuĩ a mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli. Jehova ekũmũria ũũ, nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu, atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ magĩgĩtuĩka andũ matarĩ kĩene? Nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ wathe ũrĩkũ maithe maitũ monire Ngai naguo?
nĩ wonje ũrĩkũ maithe maitũ monire Ngai naguo. Ũguo nĩguo Jehova aroria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ tũraririkanio ũhoro wa Mũisiraeli gũikara eyamũrĩire Ngai, gũikara enengeranĩte moko-inĩ ma Ngai. Na woima njĩra-inĩ cia Ngai wĩ Mũisiraeli nĩ ũtuĩrĩirwo kũherithio. Na kũherithio kwa Mũisiraeli oragagĩrwo ciana, akoragĩrwo marigithathi, akoragĩrwo nyamũ ciake, mahiũ make, ruo rũkaingĩha na rũkaneneha mũno. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda nĩgetha tũcokie meciria raini ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mũisiraeli angĩremera Ngai, ruo nĩ rũingĩhaga tondũ marigithathi maku nĩ manyariragwo, hihi mahiũ maku nĩ manyariragwo, mĩgũnda yaku ya irio nĩ nyariragwo, maũndũ maku makaga kũgacĩra moko-inĩ maku. Nĩ maũndũ maigana wanatua gwĩka magateretha mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũgakoraga nĩ watua gũthiĩ kumĩra no nĩ wacoka na thĩ. Nĩ watua gũthiĩ gwĩka ũũ no nĩ watorio. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraiga biacara na gũtirĩ biacara ĩrĩa yanyita moko. Ndĩrageria kwendia mũgũnda ũyũ na mũgũnda ũyũ nĩ ũrarema. Ndĩrageria kwendia ngari ĩno nĩ ĩrarema. Ndĩrageria kũgũra rori, mbeca itirakinya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai witũ arandeithagia andũ maharaganĩirio maũndũ macio moko-inĩ mao. Na ndĩrona nĩ wega kwarĩria moko maitũ makorwo me muoyo, tondũ moko maitũ nĩ moragĩtwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Saitani rĩrĩa amenyire na akĩguũkĩrwo Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ, ambĩrĩirie mbara na moko maitũ. Kĩrĩa wanyita ũguo gĩkaga gũtherema na gĩkaga gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ ciana ciaku cikaga ũthii wa na mbere. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ B. Atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ nawe ugaga atĩrĩrĩ no karuta ũira, niĩ kwĩ hĩndĩ ndendete Ngai, kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũhonoku, kwĩ hĩndĩ ndahoyaga mathaa 5 itegũtigithĩria, kwĩ hĩndĩ twathiaga kwaya tũgatukĩrĩrwo tũkahoya Roho Mũtheru wa Ngai akaharũrũka, na hĩndĩ ĩyo twekaga maũndũ manene. Kwĩ hĩndĩ Kenya ĩrĩ rũgano rwa rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ Kenya crusade ciekagwo, kwĩ hĩndĩ Kenya andũ mahoyagĩrwo makahona, kwĩ hĩndĩ twendete Ngai. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ twathiaga Mahoya tũkambata kĩrĩma thikũ 10 na tũgatobora na tha cia Ngai igatũkinyĩrĩra. Kwĩ hĩndĩ twathiaga crusade tũgakomaga nginya kũu rungu rwa njukua tũkĩhoera crusade macio. Kwĩ hĩndĩ twehingaga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ wendete Ngai. Mwathani arogocwo. Wendo ũcio wa kĩambĩrĩria wathire kũ wĩra-inĩ wa Ngai? Wendo ũcio wa kĩambĩrĩria wathire kũ ũtungata-inĩ wa Ngai? Mwathani arogocwo. Taririkana ũtungata waku wĩ mũirĩtu ũrĩa wahanaga. Taririkana ũtungata waku wĩ mwanake ũrĩa wahanaga. Taririkana ũtungata waku, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ũtanatonga ũrĩa wathiaga. Taririkana ũrĩa watungataga Ngai wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Taririkana ũrĩa ũtungataga Ngai ũmũthĩ wĩ bũrũri wa kũraihu. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũrie, wĩ mũnyinyi wĩ mũyuthi watungataga Ngai atĩa? We nĩ wĩũĩ. Aingĩ aitũ marambĩrĩirie gũtungata Ngai rĩu matariĩ ũguo matariĩ. No nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ witũ matũrĩte ũtungata-inĩ wa Ngai, matũrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ wendo ũrĩa mendete Ngai wa Isiraeli naguo. Ngai agĩũka na akĩrathima wĩra wa moko maku nĩ tondũ wa kũigua mahoya maku. No rĩu ũmũthĩ nĩ ũriganĩirwo nĩ wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa wendete Ngai witũ naguo. Saitani akĩmenya andũ aya nĩ manyendete mũno, nĩ mendete Ngai mũno, andũ aya nĩ mendete Ngai wao mũno, na Ngai ũyũ wao nĩ tondũ wa kũmwenda nĩ aigĩte nĩ akũrathima wĩra wa moko mao.
Saitani akimenya kirie guthengia moko-ini maitu ni kirathimo kia wira uria Ngai witu atwirire ni arithathimaga wira wa moko maitu. Moko maya makiihurio ndiru, makihakwo ta mahakwo oiro, makihana ta mahakwo maguta, gutiri kindu kinyitaga uguo gikanyita, ikigagirwo moko-ini magikanyita, no gutenderuka gikagwa. Waigirirwo biashara igatenderuka gikagwa, waigirirwo ki igatenderuka gikagwa. Tondu Saitani ni arubire na kirathimo giaku na ndumenyaga. Saitani ni arubire na kirathimo kia wira wa moko maku na ndumenyaga. Ngai witu ni atuiguirire tha, ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni aturirikane na atuhotanire. Uririkane utungata waku wa riria wari Kenya, riria wari munyinyi, na riu uri bururi-ini wa nanja, na riu uri o hau uri. Bwana asifiwe sana. Taririkana ni kilomita cigana wanatuikania ni tondu uria wendete Ngai. Taririkana ni nyendo cigana mwanathie ni tondu uria mwendete Ngai. Taririkana ni bara cigana mwana hurwo, ni ngenyo cigana atia mwana igirirwo ni tondu uria mwendete Ngai na ni tondu uria mwana tungata Ngai. Tageria kuririkana wone atiriri, anga wendo uria ndendete Ngai naguo ri ni wanyihanyihire ndahika, ni wanyihanyihire ndahikania, kawatungataga nigetha ugie na mucie, kawamathagia Ngai nigetha wone mutumia ucio muhoi muno thiini wa kanitha, kawatungataga Ngai nigetha wone muthuri ucio uinithagia yuthi wega muno thiini wa kanitha. Mwahikania ri na muonanirie utungata-ini ri, wendo ucio wathire ku? Bwana asifiwe sana. Wendo ucio wa Kiambiriria wathire ku? Na ti wendo wanyu wa muciriraria uhoro waguo, ni wendo wa utungata wa Ngai wathire ku? Ariu na ari ithe witu, watungataga Ngai nginya hau ukinyite nigetha ki? Bwana asifiwe sana. Kiria wari magira uhonokio-ini ri ni giagiukire moko-ini maku, tondu ni wari magira kirathimo, ni wakinyagira mucie mwega. Mucie ri wa gukorwo ni watuikire maithori. Kirathimo ri nikio kiu kirorete gutuika kieha, ndugicoke magomano-ini ma njira. Wendo uyu niguo uratuma Ngai arekererie ikuo, tondu ni tuoimire wendo-ini wa Ngai, ni tuoimire wega-ini wa Ngai, ni tuoimire kiugo-ini kia Ngai. Ariu na ari ithe witu, tukiaga kwenda, tutiendete Ngai witu ndagika-ini na ithaa riri na wendo uria twamwendete naguo mbere. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai, rekei tutige kuriganirwo, rekei tutige kuriganirwo ni tondu kiriganiro ni ugwati. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Atiriri, hau horo waku ndirikanaga uria wanyendete hindi iria wari munyinyi. Riria wari munyinyi kiroho ri, riria utakurite biu kiroho ri, waiguaga mehia ugethithimukwo. Umuthi una niwe chairinde wa kanitha ri, na niwe pastor ri, uiguaga mehia ugakena na ugacanjamuka. Mwiri ni wathirire thithi wa mehia, mwiri uiguaga mehia ugacanjamuka na ugakena muno. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Riria utari mukuru kiroho ri, ni tondu ni weritwo na ugathomithio wega uhoro wa mathani 10 ma Ngai ri, waiguaga utharia ukamaka, waiguaga waganu ukamaka, ukona na ndungienda kugukuhiriria. Umuthi uyu ri uguthingatite o makano-ini maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha ukinye bururi ucio Jehova Ngai waku akwiriire ri, toria tuhetwo uhoro waguo thiini wa gucokerithia Mathani 26 ri, nigetha ukinye bururi ucio ri, ona ni kuhoya wahoete, ndwatiraga kanitha ruci-ini na ranji na hwa-ini, ndwatirithagiria kwamurwo na kuhoerwo, nigetha ukinye bururi ucio Jehova Ngai waku akwiriire, nigetha ukinye hau ukinyite. No ni wariganirwo, ni wariganirwo, uhonokio ni wathirire, wathie kuria ni wagarurukire, no gituika wa kwambararia Ngai nyeni,
ukiambiriria wako ugituika wa kwambararia ngai cia mihianano, ukiambiriria kwambararia ngai cia maheni, mwathani arogocwo, ukiriganirwo. Wathie kuria ri wakorire gutiri utiganu wa mutungatiri na mutumia wa mutungatiri nawe, ukiambiriria kuira wira wa ngai, ukiambiriria kunyarara wira wa ngai, andu othe makiigananio ni ithukuma, andu othe makiigananio ni mbeca, mwathani arogocwo. Ngai ni atuiguirire tha na ngai aturirikane, tondu uira wa ma ni atiriri, wendo uria wakiambiriria ni wathirire wa wira wa ngai. Haleluya, mwathani arogocwo. Ati hindi ria wari munyinyi ni wanyendete tamaka, riria wari utari mukuru kiroho ri ni wendete ngai, riria utari mukuru kiroho ri ni wendete Jesu witu, riria utari mukuru kiroho ri ni warutaga uira no kaiguika. Umuthi ona nduririkanaga na kurutira meciria maku uira, ona nduririkanaga kurutira ngoro yaku uira, mwathani arogocwo. Ona nduririkanaga kurutira mwiri uyu waku uira, mwiri uyu waku ni wareherwo o kiria wareherwo karia. Wareherwo mwanake muiru mutungu ni muthuri, wareherwo mutumia muceke muiru ni mutumia, wareherwo mweru ni mutumia ni muthuri. Nduri kindu utariaga. Bwana asifiwe sana. Nduri kindu utamukagira, tondu ndwiguite ni weriganirwo, ni wagire gwitaukwo. Bwana asifiwe sana. Wathie guku ugaikara tao, woka guku ugaikara tao, woka guku ugaikara tao, ndwiyui na ndwimenyaga. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana, tondu menya wendo uria wendete Ngai naguo ni wathirire, na wendo uria twendete Ngai naguo ari na ari ithe witu niguo watumire ukinye level-ini iyo ukinyite, niguo watumire ukinye hau ukinyite, niguo watumire uhingurirwo njira icio hingurirwo. No tondu ni warĩire no kigacira, uthamaki ukigacira, ukiriganirwo ni Ngai wa Isiraeli. Mahura maria turahurwo ni tondu ni twariganirwo ni Ngai witu, turahurwo ni tondu ni tuimire wega-ini wa Ngai, turahurwo ni tondu ni tuimire njira-ini cia Ngai. Gutire kundu kuhenanagia ta kanitha, gutiri andu mahenanagia ta honoki, gutiri andu mahenanagia ta aria mahunjagia na aria maragia uhoro wa Ngai. Hindi ingi ni ndirathomithirie handu na ndiraigua ruo muno ngiaria uhoro handu, ndirera andu tigagai kuhenania na iroto, tigagai kuhenania na cioneki. Ni kuri andu Ngai eragiria na njira ya iroto na cioneki, na tigai kwira kanitha wa Ngai Ngai anjira, Ngai anjariria. Ngai ndatari uguo andu meciragia, Ngai ndeyonanagia kuri andu uguo andu meciragia. Riu thiku ici nigetha mundu arumirirwo ni andu ni kiroto, ndironire kiroto, ndege iroka, ndiracuhirira ndege iradwara kwi baba, kurora ndirona ni Ngai. Andu ni mendete guthikiria maundu matari na njira, mwathani arogocwo. Ndiracerio iguru, ndironio mwana uria Ibrahimu mari, waigua uguo ri, tondu andu ni mendete uhoro wa Ngai. Ukamaka ati ni tondu nirenda guthikiriria uhoro wa heavenly experience. Thikiriria mugambo wa Ngai, thikiriria kiugo kia Ngai. Ni kuri andu oe na magatwarwo matu-ini, ni kuri andu oe na makehokerwo undu ucio ni Ngai, no ni kuri andu mari matuhuhu-ini, na andu acio mari matuhuhu-ini ni andu aingi marumirire. Mwathani arogocwo. Ni andu aingi moimite thutha. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni ari tha nyingi. Wendo uria twendete Ngai naguo wa kiambiriria ugathenga. Umuthi ni kuhenania turahenania, umuthi ni kuhenia andu turahenia. Ngai witu ni mwihokeku, nigetha tuone andu aingi, nigetha tugie na wafuasi aingi, no nginya tuhitanie, no nginya tuhenanie, no nginya twarie maundu ma urongo. Wendo uria twendete Ngai naguo tutingiaringire Ngai itheru. Umuthi uyu ringaga Ngai itheru tari murwa thoguo, tari murunagu, tari murikagu. Umuthi uyu kwa Ngai ni kwa andu mathia kuhorererio cumbi na cukari na vichekeso nyingi, nigetha cukari ndukambate.
matithia kũrutwo kiugo kĩa Ngai ona gĩathomo gĩgũthomwo hanini mũno gĩa kũhinga andũ maitho nĩgetha andũ mone no Biblia marathoma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũcokere rĩngĩ hau B kamũra-inĩ ga kerĩ. Atĩrĩrĩ, hau ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Nĩ ũririkanaga ũrĩa wendete Ngai rĩrĩa warĩ mũnyinyi. Nĩ ũririkanaga ũrĩa wendete Ngai rĩrĩa warĩ wa mũhonokano. Hũthĩre kiugo kĩu. Rĩrĩa warĩ wa mũhonokano rĩ, nĩ ũririkanaga ũrĩa wendete Ngai. Ĩtanjĩra nĩ mahoya marĩkũ morimũ wahoete hĩndĩ ĩyo warĩ wa mũhonokano. Na nĩ ũĩ ũkoraga Ngai nĩ ahingirie. Ũkoraga Ngai nĩ ekire tondũ nĩ aramenya ũyũ nĩ mwana wakwa. Na wendo ũrĩa nyendete naguo ona ndoĩ kũhoya. Na kũhoya tũtiũĩ tũrutagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩtuĩka mũthaithani. Mũthaithani nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Niĩ ndingĩtuo mũthaithani tondũ Ngai nĩ atuire ũmwe mũthaithani, Roho Mũtheru wa Ngai na mũriũ Jesu Kristo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũtoranĩrie ũririkane rĩrĩa warĩ mwana kĩroho-inĩ. Rĩrĩa warĩ mwana mũnyinyi wa kĩroho. Ndiraria ũhoro wa mwana, ndiraria ũhoro wa mwana wa kĩroho. Ngai witũ nĩ akũhũthagĩra na njĩra ya magegania. Ona nĩ kũrĩ iroto warotaga na ikoima tondũ ĩyo nĩyo yarĩ raini yaku. Nĩ kũrĩ cioneki wonaga na ikahinga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩyo nĩyo yarĩ area ĩrĩa Ngai akwĩhokeire. No ũkĩhingũrĩrwo njĩra nĩ kĩoneki kĩu, ũkĩhingũrĩrwo njĩra nĩ kĩroto kĩu, ũkĩhingũrĩrwo njĩra nĩ ũhonokio ũcio. Na wahingũrĩrwo njĩra nĩ ũhonokio ũcio rĩ, Ngai akĩambĩrĩria kũrathima wĩra wa moko maku. Wendo ũrĩa wamwendete naguo rĩ, ũkĩambĩrĩria kũũroria wĩra-inĩ. Angĩ makĩũroria athuri-inĩ, angĩ makĩũroria atumia-inĩ. Nĩkĩo ndigano na ciaingĩhire. Andũ aingĩ a age ĩno tũrĩ mahikanĩirie kanitha-inĩ, mahikanĩtie tondũ nĩ metigĩrĩte Ngai. No wendo ũcio wa Ngai mũkĩũroria mĩciĩ-inĩ mũno, mũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Athuri makeherio, atumia makeherio tondũ kĩrĩa kĩagiria Ngai witũ agocwo. Ngai witũ nĩ gũgĩthengia gĩthengagia. Ta thikĩrĩria na ũnyite wega. Ndũkanatue mũthuri waku Ngai yaku. Ndũkanatue mũtumia waku Ngai yaku. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatue mũthuri waku Ngai yaku. Ndũkanatue mwana waku Ngai waku. Kũu nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndũkanatue mũtumia waku Ngai yaku. Ngai reke etwo Ngai. Mũthuri reke akorwo we mũthuri. Mũtumia reke akorwo we mũtumia. Mwana reke akorwo arĩ mwana. Bwana asifiwe sana. Mwana reke akorwo arĩ mwana. Wendo ũrĩa wendete Ngai naguo nĩguo watũmire mwana ũcio aciarwo. Nĩguo watũmire mũthuri ũcio oneke na mũtumia ũcio. Ũririkane mũno. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ rĩu ithenya-inĩ rĩa Ngai twaingĩririe ciana citũ. Ithenya-inĩ rĩa Ngai twaingĩririe atumia aitũ. Ithenya-inĩ rĩa Ngai twaingĩririe athuri aitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa kwahana kĩhiko ta kĩinainio ũgateng'era kanitha. Hĩndĩ nĩguo ririkanaga Ngai. Na ũkambĩrĩria kũmũririkania ũtungata watungataga. No ndĩramũririkania ũtungata ũtungatĩte mwĩna mũthuri. Nĩ mwagũtarire. Mũtũraga pate after pate. Hĩndĩ ya kũninĩrwo pate after pate nĩ gũkinya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha Ngai akũririkanie nĩ wandiganĩirwo. Wendo ũrĩa wanyendete naguo rĩrĩa warĩ mũnyinyi nĩ wariganĩire. Bwana asifiwe sana. Wendo ũrĩa wanyendete naguo rĩrĩa warĩ mũnyinyi ũhonokio-inĩ nĩ wariganĩire. Wendo wa mũhonokano wa Ngai andũ na matiakomaga. Maigua magĩkena mũno makĩruta wĩra makiuga Jesu nĩ mwathani. Na matiehagia. No mũthĩ ũyũ ũhonokio tuĩkĩte fashion, no nĩ ũhonokio tarĩ na thithi. Na thamiri cia ũhonokio igathira na igakua. Andũ gũtirĩ ũndũ matareka. No marĩ ũhonokio-inĩ. Ngai njiguĩrĩra tha.
ndigakorwo ni ndacenjanirie wendo wa Kiambiriria na wa mahinda maria turi. Ni kuri andu angi makuirwo meciria ni mawira mao. Haya, ni kuri mundu tangihinga wira thie Mahoya. Ni kuri mundu tangihinga wira ona muthenya wa kiumia. Ni ririkanaga he mutumia umwe wahonokire na arutaga wira wa salon. Akijira wira wa salon ni murito muno kuhinga tondu Sunday na Saturday niguo andu mokaga. No ni nguhoya Ngai anjigwe cigwiria hothe, ni nguhoya Ngai anjigwirire tha ahotithie kuhingaga Sunday. Ngai ahotithie kuhingaga Sunday. Ngimwira ni gutua matua mane Ngai kana ni wira. Akihingura mweri wa mbere muhonoku we mbeca iria ndukumire mweri ucio mwe ciari mbeca nyingi. Anjiraga uhonokio ni mwega reke ngwire. Uhonokio ni kindu kiega. Ni ndikoima kwa Ngai. Mbeca iria ndirathukumire Sunday icio 4 mweri umwe. Sunday ya mbere ndarihirie andu a wira othe, ngiriha nyumba, ngiriha thiri, ndirathukumire mbeca itahana mbeca. Sunday ya kerere reke ngikwire ni ngari ndiragura. Sunday ya gatatu we kengwira mutungatiri ni ndikoima kwa Ngai. Ni ndikoima kwa Ngai. Ni ndiragurira kaploti haha na riu ni gwaka ndirenda gwaka. Sunday ya kana Kiambiriria guita mahiga. Hi akijira riu wira ni uri hingikaga Sunday. Ngathie kanitha na Sunday ici nicio Ngai arandirikana. Hi no menya ni bara. Akijira aruthiriria kuringana na uria kuromite. Arona ni Ngai arenda arutage wira Sunday. Ngimwira ni koragwo na mahoya, hindi ndakoragwo na mahoya o muthenya. Twakorwo na mahoya kuria o muthenya kuria njatha-ini. Ngimwira ndiri undu ngukwira no amurira Ngai muthenya wake. Akijira ndirenda atiriri muthenya wa kiamari uria thiaga kiamari ni muthenya nga wa Wednesday. Ngoka ngatinda guku ngahoya nigetha Sunday karugamirira, Wednesday karugamira muthenya ucio wa Sunday. Leke ngwire gutunyukithia mundu mbeca ciake na gutunyukithia mundu wira wake nigetha atungate Ngai hakoragwo ari haritu. Hakoragwo ari haritu. Ni Ngai uhonokagia meciria ma mundu. Ni Ngai uderivaga ngoro ya mundu. Ni Ngai uderivaga mwiri wa mundu. Na niokire Wednesday ta 3 ya kana akinoga akiambiriria nacio kuheo appointment. Na Ngai ni ekureka nginya ake kanyumba na arikie. No ndamikaraga ndamikenagira. Bwana asifiwe sana. Menyererai mutikae gutongorio ni indo iria Ngai atuhete. Menyerera muno ndukae gutongorio ni wira uria Ngai akurathimite naguo uriganirwo ni Ngai. Urute ukiririkanaga Jesu ni mwathani. No ukiririkanaga Ngai ni abatairio niwe. Ukiririkanaga Ngai wendo uria kwendete naguo ni wendo munene. Na wendo wa Ngai ndunyihanyihaga. Ithui wendo witu niguo unyihanyihaga. Wendo wa witu hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Wendo witu uri hari Ngai niguo nyihanyihaga. No wendo uria witu wa Kiambiriria twendete Ngai naguo tiguo tukoretwo naguo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ona tukoimirania ngoro nawe hindi ria ndakuhikirie. Tukiruta wira tuga ni ndirahikiire Kristo. Ni ndirahikiire muro wa Ngai. Niguo ni akuhikia.
no ndurathikira muthuri uyu kuhikitio gwitwo Jesu Kristo, ndurathikira muthuri uyu kuhikitie muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wendo ucio ni wendo muthiru. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ atũririkane. Reke twambe tũheo rwĩmbo nigetha tũcoke tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte matoro-inĩ athingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte matoro-inĩ athingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ nyĩmbo njega na cina ũrutani wa Ngai. Ũnyinyi-inĩ witũ nĩ twendete Ngai mũno wa kĩroho, na o ũrimũ-inĩ ũcio tuonaga arĩ ũrimũ rĩ, Ngai nĩ ekaga maũndũ manene, na Ngai nĩ ahotanaga ariũ na arĩ ithe witũ. No wakinyio level-inĩ ĩyo wakinyirio rĩ, wakinyio harĩa wendaga rĩ, ũthamaki wagacĩra waikarĩra gĩtĩ wega rĩ, kana nĩ gĩa gwaku mũciĩ, kana nĩ kĩa biacara-inĩ, kana nĩ kĩa mawĩra-inĩ, ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, wendo ũcio ũgĩthira. Nĩkĩo Jehova Ngai nĩ arakũria rũcinĩ rũrũ atĩrĩrĩ, wendo ũrĩa wanyendete naguo rĩrĩa warĩ mũnyinyi rĩ, na tũkoimerania ngoro nawe rĩ, kaĩ wathire kũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, kaĩ wendo ũcio wathire kũ? Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, ona tũkoimerania ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie, na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ, o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio. Hĩndĩ ĩyo warĩ werũ-inĩ rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa wagocaga Ngai. Hĩndĩ ĩyo warĩ ng'aragu-inĩ rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa warũmĩrĩire Ngai. Wakĩrutirwo werũ-inĩ, wagĩkĩririo werũ-inĩ ũcio, werũ-inĩ ũcio wakĩrĩire rĩ, noguo Ngai aragũcokia akũharaganĩrie kuo. Gũkũ nĩkuo ndakũrutire werũ-inĩ ũyũ rĩrĩa wanyendete. Werũ-inĩ ũcio nĩ wakũrirwo, na andũ rĩ maneingĩria werũ-inĩ, na werũ nĩ mĩthemba ĩtatũ ũrĩa niĩ ndanaruta na ũhoro waguo. Nĩ kũrĩ werũ wa mũndũ gwĩtonyia, nĩ kũrĩ werũ wa gũtonyio nĩ Saitani agĩkũgeria akũhoeire rũtha, na nĩ kũrĩ werũ wa gũtonyio nĩ Ngai. Na werũ wa gũtonyio nĩ Ngai rĩ, ĩkoragwo arĩ training ya Ngai. Na andũ nĩ mahenanagia werũ wa gũtonyio nĩ Saitani nĩ tondũ wa mwĩtĩo na pride, na werũ wa gwĩtonyia andũ othe moigaga ndĩ kamwethia-inĩ ngĩhihinywo nĩ Jehova, na rĩngĩ werũ ũcio wa gũtwarwo kamwethia-inĩ rĩ, nĩwe weingĩririe. Nĩ tondũ wakinyanĩra na woima werũ-inĩ ũyũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ũrĩa waturĩinĩirwo nĩ Ngai rĩ, nĩwetukanirie. Wendo ũrĩa wendete Ngai naguo wa kĩambĩrĩria rĩ, kĩhiko kĩanyu gĩa kĩambĩrĩria na Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, nĩ gĩacenjirie. Na andũ nĩ mekwenda mũndũ akũranage ndĩ werũ ũrĩkũ. Werũ ũyũ rĩ, nĩ niĩ ndĩikĩtie,
Weru uyu ri ni gwikio njikitio ni Saitani, weru uyu ri ni gwikio njikitio ni Ngai nigetha ndure na thomithie. Ngai ni akuririkane na agutoranirie, na Ngai akuhotanire weru-ini uria uri thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Ati na uria wanumireire twi weru, twi kuu weru-ini. Taririkana wi thina-ini uria wahoyaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi. Taririkana wi weru-ini uria wambararagia Ngai. Taririkana wi weru-ini uria wathaithaga Ngai. Taririkana nginya ni waragia na thiomi wi weru-ini. Wahoyaga Ngai iguru rigacenjia, riera rigacenjia wi weru-ini. Na weru ucio ri nduoranagwo na Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai tondu ni uri tha nyingi, twanengera na Nancy na Martha aria mari thiini wa Saudi hospitals na mari ina koma. Ngai marahure, Ngai mahonie, no marute thina-ini uyu, na Ngai wike undu wigocithie. Wega waku reke tuigane. Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya. Bwana asifiwe sana. Riri wari weru-ini ri ni atia wahoyaga Ngai akaigua? Ni atia utekirwo ni Ngai? Ni ihoya ririku riria wari weru-ini wahoire ritacoketio? Na nduraririkana atiriri lebo-ini yo kinyite umuthi ri, na lebo-ini no nginyite umuthi ri ni ya mahoya ma riria ndari weru-ini. No gacoka ukariganirwo ni Ngai, ugacoka ukona muthuri uyu wakuhikiirie weru-ini ri ni ubatie ni kumunyarara. Mutumia wakuhikiire riria wari weru-ini ri ni ubatie ni kumunyarara. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Tathikiriria uria kiugo kia Ngai kiroiga, na uria wanumireire twi kuu weru-ini, o kuu bururi uria utahandagwo irio. Na Ngai agakuririkania, no ririkani uria wanumireire twi kuria weru-ini, tondu weru-ini ni twaikaraga nawe muru wa ithe witu. Weru-ini ni twaikaraga nawe mwari wa ithe witu. Riria wari thina-ini ri ni twaturaga nawe. Riria wari ruo-ini ri ni ndatwaranire nawe. No ririkane weru ucio twaikaraga nawe ri gutiakoragwo nginya na mai ma kunyua, gutiakoragwo nginya na nguo cia kwihumba. Weru-ini ucio twaikaraga nawe ri, thina-ini ucio wari thiini waguo ri, hindi iyo ni wahoyaga muno na ni wari muthaithi Ngai muno. No riu ni wariganirwo ni hinya na uge wa Ngai. Riu ni wariganirwo ni hinya na uge wa Ngai. Ni wariganirwo. Bwana asifiwe sana. Nduonaga nguo cia magarurira meri. Umuthi uyu ni wonire nguo cia magarurira meri, no ni gwitia witiagira wira wa Ngai, no geteira andu a Ngai. No koiga ndwikagira nguo maita matatu. Ni wariganirwo ni weru uria wari thiini waguo. Hindi iyo ri wariaga nginya nyama ng'andu, wariaga nginya githeri kigandu, nduri kindu woragia tondu ndwari nacio. No umuthi uyu ri ndukiria nyama cia kurara, ni wetiire Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo wari weru-ini ri Ngai arakwira ari hamwe nawe. Hindi iyo wari thina-ini ri Ngai witu wari hamwe na ithuĩ. No riu tondu ni tuimire weru-ini uyu, Ngai ni twariganirwo niwe. Gutiri andu metiaga ta andu aria marutitwo weru-ini. Ni andu anyinyi muno metiragia roho wa mwitio. Ni andu anyinyi muno matiragia roho wa mwitio marutitwo thina-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni aturirikane.
Ngai nĩ atũhotanĩre tondũ wendo ũrĩa twarĩ naguo wa kĩambĩrĩria nĩ wathirire. Na no igũrĩa maandĩko marakwĩra atĩ no ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ, ũguo Ngai ndatigaga mũndũ e werũ-inĩ. Nĩ atũmaga araika gũgũtungatĩra, nĩ atũmaga araika agũikarania nawe. Wĩ kũu werũ-inĩ warĩ na Ngai, no rĩu woimĩra werũ-inĩ wa mathĩna ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Warathimwo na baithikiri ũkĩambĩrĩria gwĩtĩĩra andũ a Ngai. Warathimwo na bikibiki, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkambĩrĩria gwĩtĩĩra andũ a Ngai. Warathimwo na ngari ũkambĩrĩria gwĩtĩĩra andũ a Ngai. Warathimwo na kamũciĩ, wendo wa kĩambĩrĩria ũkĩambĩrĩria gũthira, ũkĩwerekeria harĩ mũthuri na harĩ ciana, Ngai akĩriganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ hĩndĩ ĩyo warĩ werũ-inĩ nĩ warũmĩrĩire Ngai mũno na nĩ watwaranaga na Ngai mũno, nĩ mwarũmanagĩrĩra nake. Ngai ũyũ nĩ agũtongoragia, Ngai ũyũ nĩ akũiyũragĩrĩria na wega wake hĩndĩ ĩyo warĩ thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati kũriganĩrwo, nĩ ũgwati kũriganĩrwo. Ngoro ĩno yaku nĩ ĩtige mwĩtĩo, ngoro ĩno yakwa nĩ ĩtige mwĩtĩo atĩ nĩ tondũ wa level ĩrĩa ũrĩ. Level nĩ ndũ, atĩ nĩ tondũ wa indo iria wĩ nacio. Indo nĩ ndũ. Ririkana wendo ũrĩa warĩ naguo wa kĩambĩrĩria wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana ũtungata ũrĩa watungataga. Ririkana na ndũkae kũriganĩrwo. Ĩno thimũ nĩ ĩgagũcirithia. Ĩno gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ nayo ũiguĩre kiugo kĩa Ngai na ũigue mũgambo wa Ngai. No nĩ yekĩrirwo matũhũhũ maingĩ mũno nĩ Saitani, na matũhũhũ macio nĩmo andũ aingĩ mendaga kwĩrorera na gũthikĩrĩria. Matũhũhũ macio nĩmo andũ aingĩ mendaga mamakenie nĩgetha cukari ndũkambate mũno. No menya kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, ndagĩka na ithaa, mũthenya, kiumia, mĩeri, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mahinda marĩ mothe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Warũmĩrĩire Ngai ũrĩ kũu werũ-inĩ, irio cia kũrĩa ciarĩ thĩna, bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio, bũrũri ũrĩa ũtoimaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Wehingaga nĩ tondũ na nĩ wagire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No Ngai akũririkana akũrathima ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, wendo wa kĩambĩrĩria ũgĩthira. Mwathani arogocwo. Wendo wa kĩambĩrĩria ũgĩthenga, wendo wa kĩambĩrĩria ũgĩkweherera biũ. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke na harĩa tũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ. Matukũ macio rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova tarĩ we maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mũndũ o wothe ũrĩa wa kũmũũria rĩ, nĩ atuĩrĩirwo kũherithio. Ũru ũgĩkĩmũkora ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova. Ũreciria nĩ irumi cigana wanarumwo, yũyũ mũhonoki ũrĩa nĩ akinya. Na rĩu ningĩ andũ moiga angĩkorwo nĩ ng'ania wagũire gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa. Ũhonokio ndũthiaga haraihu,
we amurire Jehova na ngoro yaku yothe waina karwimbo kamwe ka hiti ukiriganirwo ni Ngai nikio turarekio faraganya-ini wahota gucokanĩria andũ 10 mahunjĩrie andũ 5 tu akuheaga kiugo kĩa Ngai na magagĩthikĩrĩria ukiambĩrĩria gũcenjia nginya walking style. Ngai arogũteithia na ndeithie, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We amũrĩire Jehova matukũ maku mothe. Wewe amũrĩire Jehova maciaro maku nĩ mamũrĩire no tondũ nĩ wagacĩrire ũndũ ũcio ũgĩthira thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22 thĩinĩ wa Jeremia 9. Ngwambĩte gũcokia na thutha hanini nigetha ndũkae kũriganĩrwo nĩ harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na gwĩciria nĩ twanyitanĩra wega. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 na tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 21 nigetha gũkĩonyitĩte no nyitithanie na kiugo kĩrĩa kĩ harĩa Jeremia 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 2. Kiugo kĩu twathoma. Tareke twambĩrĩrie Jeremia 9. Rĩu nĩ twacoka harĩa tũkinyĩtie ibuku rĩa Jeremia. Rĩu twĩ Jeremia 9 na ndenda tũcokere kamũra-inĩ ga 21, 22 nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23. Sawa sawa? Nĩ twanyitanĩra. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gĩgatonya nyũmba citũ cia ũnene, nacio ciana citũ ininĩirwo o nja-inĩ, onao anake aitũ makaninĩrwo ing'aratũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Anake aitũ maninĩirwo ing'aratũ-inĩ. Nĩ twaririe mũno ũhoro ũyũ wa gĩkuũ kwambatĩrĩra gĩkarũgamĩra o ndirica-inĩ citũ na gĩkwĩra ũrĩa gĩkũrũthagĩrĩria ũgĩthiĩ no gĩcoka, ona nĩ gĩkwaragĩria nĩ harĩa ũtarĩ matũ ma kũigua mũgambo wa gĩkuũ. Nĩ wethamba urenda kũhũthĩra ngari ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ĩyo ndĩgũkinya. Ĩgũkũrekeria na harĩa bara. Urenda gĩkuũ kĩambatĩrĩire gĩkarũgama ndirica-inĩ citũ. Ũhoro ũyũ nĩ waritũhĩire mũtungatĩri ũmwe na akĩhũra thimũ tũkĩaria mũno, akĩnjĩra niĩ ndirataũkĩtwo nĩ gĩkuũ kĩambatĩrĩire gĩkarũgama ndirica-inĩ citũ. Ndirataũkĩtwo nĩ gĩkuũ kĩrũgamĩte ndirica-inĩ citũ gĩtũng'etheire, na gĩkuũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthenga ndirica-inĩ citũ, ari na ithe witũ, tondũ wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria twarĩ naguo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twaũtigire. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũranyita ũhoro ũyũ no tũrĩũthoma wa mawerũ ũrĩa matiganĩte nigetha mũndũ aigue na amenye, nigetha ũmenye kana thĩna-inĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo niwe wĩikĩtie kana nĩ gũikio nĩ Saitani kana wĩ kĩgeranio-inĩ. Utajua yote. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ari na ithe witũ. Mũtungatĩri ũcio ahũrire thimũ tũkĩaria hakuhĩ ithaa rĩmwe akĩnjĩra nĩ ndamaka. Na ndarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, njĩrire Britain. Akĩnjĩra nĩ ndamaka. Nĩ ndamaka. Na akĩaria ũhoro ũcio ena ruo rũnene akĩnjũria Ngai, rĩu andũ aya mekwĩrwo nũ? Ngĩmwĩra merĩre mwena ũcio rĩ.
anjirire nĩ athomete ibuku rĩa Jeremia no ndarĩ ataũkwo, na nĩ endete atĩ kũhunjia narĩo mũno, no aiguire ta atarĩ athoma ibuku rĩu. Akĩnjĩra ti therũ gĩkuũ nĩ kĩambatarĩre gĩkarũgama nginya ndirica-inĩ citũ. Atĩ anjũririe mũtungatĩri atĩ ũroigire gĩtũrũthagĩrĩria ũguo nginya twĩ bafu. Akĩrĩguo maandĩko mũroiga ndirica nĩ kĩĩkaga githĩ ti kũrũthĩrĩria mũndũ arũthagĩrĩria? Githĩ nduonaga kana karũgamĩte ndirica-inĩ gaikaraga ũguo gacũthĩrĩirie, gacũthagĩrĩria ũguo kone? Ona ta nĩ ũgathiĩ mũciĩ ũrĩa mũkirimanie wega na perimeter wall, ũgekĩrwo electric fence na gate-inĩ, ũkoraga atumia na twana tũnini nĩo marenda kũrũthĩrĩria. Ndiũĩ nĩkĩ maroraga na ti ndona mũthuri ũrainamĩrĩra arore, nyonaga nĩ atumia na tũhĩĩ. Na tunataka kuona kuna nini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjĩra nĩ ndaigua tha na ndaigua ndamaka mũno, na ndaigua guoya, ona thire kũhoera ndirica-inĩ ciakwa. Ndambia kwarĩria gĩkuũ kĩu kĩambatĩrĩire gĩkarũgama ndirica-inĩ citũ. Ndanjia gũkĩra niĩ ndigũkua na nyũmba yakwa ndĩgũthira. Nĩ njũĩ nĩ ũranyona na nĩ ũnjũthĩrĩirie gĩkuũ, no mĩbango ĩrĩa ũbangĩte. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe wathakirie mũno, niĩ nĩ ndacenjia. Ngĩmũria kora arĩ mũru mũtungatĩri, we ndirarĩ mũndũ mwega, no ningĩ reke njenjie biũ. Na nĩ mũtungatĩri na agĩtĩkĩra ndĩmugithie ihoya rĩa toba, ariũ na arĩ ithe witũ. Akĩnjĩra reke ngumbũrĩre. Gũkũ na ndananyararithia andũ kanitha-inĩ, ndanatunya athuri atumia ao gũkũ kanitha-inĩ na matimenye. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona makire nĩ kũigua gĩkuũ nĩ kĩnjũthĩrĩirie, na hĩndĩ ĩyo ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩnjũthĩrĩirie, ngeretie kũhoria TV ĩno yaku thimũ-inĩ ĩkarema, horagia ĩkarema kũhoreka. Rĩu kwanja ngoreirio kiuga gĩkuũ nĩ gĩgũcũthĩrĩirie, ndamaka. Na kũrĩa nyuma ndiuma gwakwa, mũtungatĩri reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wa ma, na ndĩ pastor. Kaba mũndũ ũrĩa ũremenya na ũretaũkwo mahinda marĩa tũrĩ, oimbũre na oige Jesũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩkuũ nĩ gĩkũrũthĩrĩirie, kĩambatĩrĩire kĩrũgamĩte ndirica-inĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marohorwo nĩ kiugo gĩkĩ na kũrĩ maramaka, makoiga tiga kũhunjia kĩhunjio gĩa kũmakia andũ na kũguoyohia andũ. Ũcio ũkamenya nĩ wa mwena ũrĩkũ. Tiga kũguoyohia andũ, Ngai nĩ megwĩtigĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũmenye gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩkĩ kĩamba kwambatĩrĩra gĩgakinya ndirica-inĩ citũ nĩ wendo ũrĩa wa Kiambiriria twatiganire naguo. Nĩ wendo ũrĩa wa Kiambiriria twatiganire naguo, wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgecirie kiugo gĩkĩ tũgĩkĩaria kĩiyũkagio nĩ andũ othe. Nĩ kũrĩ kĩohoraga na kũrĩ gĩcirithagia. Na ũrĩa gĩacirithia emenya na etaũkwo nĩ acokaga njĩra-inĩ cia Ngai, ona rebo-inĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maroimbũra na makoiga Jesũ nĩ mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maremenya na magetaũkwo na makamenya mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Makoimbũra na makambararia mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nikĩamba tu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gĩgatonya nyũmba citũ cia ũnene,
nyumba citu cione ne ndakwirire tutue nyumba ino ni nyumba ya metha-ini no ndu cio mutungatiri ni awaririe muno akijirona ni hindi ndaigua ta ndamurwo ni hindi ndaigua ta ndatherio ona ndiigithĩtie ihoya rĩa tomba ni na ndiũndokire gũtuĩka pastor na gũkũ ate no nĩ randarĩria ranjĩra nĩ mũtungatĩri wakuire na tondũ arĩ mũthuri wa kanitha nĩ nyitagĩrĩra gũtuĩka we nĩwe ũkũrũgamĩrĩra no ndarĩ na mũrigo wa wĩra ũcio no nĩ amaka nyũmba citũ cionene ititũraga thayũ ngĩkwĩra ti rĩrĩa athuri macokanagĩrĩria ciana na atumia nyumba citu cionene ni ciaharaganirio ni saitani ariũ na arĩ ithe witũ nyumba citu cionene ni ciamomorirwo ni ndaimono ona ni ũkũririkana gwĩka phrase gakoragwo kandĩkĩtwo na andũ nĩ magetigagĩra mũno the family that prays together stays together andũ nĩ marũmagĩrĩra ũndũ ũcio mũno atĩ ũkai tũhoe tondũ family ĩrĩa ikaraga hamwe hoyaga hamwe maandĩko macio nĩ ũkũmaririkana ti kũndũ kũingĩ gwakwa gũtarĩ na gatambaya kau ndiũĩ twendagio nĩa the family that stays together play together kaũndũ kau nĩ gathengire ariũ na arĩ ithe witũ ona nĩ wakoraga nyũmba-inĩ kwandĩkĩtwo Jesu Kristo nĩwe mũnene wa nyũmba ĩno agathikagĩrĩria tũkĩaria ũmũthĩ ũyũ icio ndũngĩcikora mĩciĩ atĩ nĩ old fashion ndiũĩ kana wakorete tũmĩandĩko tũu kwanja gathondekagĩrwo frame wega to kiugo kĩa Ngai kwĩ hĩndĩ kĩahetwo gĩtĩo ũgakora kwandĩkĩtwo na capital letters ona andũ nĩ gũcindana macindanaga atĩ Jesu Kristo nĩwe mũnene wa nyũmba ĩno agathikagĩrĩria tũkĩaria rĩrĩa mbara ciambĩrĩirie maandĩko macio magathengio ona rĩrĩa mũrarũa na mũthuri guo no arathikĩrĩria mũkĩaria no arathikĩrĩria mũkĩrũa rĩrĩa mũrarumana no arathikĩrĩria maandĩko macio nĩ makoragwo kuo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ndiũĩ kana we kwanyu nĩ gwakoragwo Bwana asifiwe sana nĩ gwakoragwo maandĩko macio na kũngĩ kũrĩa wagĩkora maiga igũrũ mũno ũgakora kwĩna ka phrase kandĩkĩtwo do not boast because of your position na nĩo maandĩko Bwana asifiwe sana Ngai witũ atĩ ciarĩ cia kambuni ya textile ona ndiũĩ no nĩ mageragia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha wendo ũrĩa twendete Ngai naguo wa kĩambĩrĩria nĩ wathirire rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mabica ma andũ menjaga me nyũmba harĩa haigagwo kiugo kĩu haigagwo hwa-ini sawa sawa tondũ andũ nĩ mohĩgire andũ mohĩgire Biblia ona igagwo igũrũ rĩa wardrobe ĩririkanagwo rĩrĩa kwĩ mahoya ona mũhunjia angĩũketie Biblia kũu igĩragwo ĩkahana rũkũngũ hakuhĩ ya mbethambio na omo to Ngai ndonekaga nyũmba-inĩ ĩno itũ ya ũnene nyũmba-inĩ ĩno itũ ya metha ndakwĩra tũtikambe gũthiĩ nja wa nyũmba ĩngĩ twambe tũrũthĩrĩrie nyũmba-inĩ itũ ĩrĩa twĩtaga nyũmba ya ũnene nĩ ĩrĩkũ githĩ ti metha-inĩ table room Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ atũhotanire nikĩo gĩkuũ kĩrekereirio gĩkambatĩrĩra nginya ndirica-inĩ citũ tondũ wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ nĩ wathirire Christ is the head of this house the unseen guest at every moment the silent listener to every conversation gwakwa kwandĩkĩtwo ũguo nĩ ndona nĩ mwaririkana nĩ mũkorereire maũndũ macio Eric Maina Pastor Eric Maina arĩ kũrĩa Qatar Ngai witũ mũrathime mũno Bwana asifiwe sana rĩu gĩkuũ kĩarekererio na ũru warekererio tũkarekerio faraganya-inĩ ũrĩa tuoimĩte
tondu kwiri twathomithagio history tukerwo history repeat itself ati ni icokagira uguo haria uimite ni raithi gucoka ho jihadhari sana Ngai witu ni atuiguirire tha na aturekera na ndakanareke tucoke na thutha kuria tuimite ni tukugarurira ariu na areithe witu Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ariu na areithe witu andu makiambiriria kwihoka Ngai ingi andu makiambiriria kwihoka Ngai cia mihianano nakio gikuo gikirekererio na riu ndagika-ini no na ithaa riri kiambatirire gikinyite ndirica-ini citu Bwana asifiwe sana na ni wega ni tondu wa andu aria maraigua mugambo wa Ngai makemenya na magetaũkwo ni wega ni tondu wa andu aria maraigua wendo mugambo wa Ngai makenda Ngai uyu na makarugama njira-ini cia Ngai ikotaro no ndu munene mutungatiri uri bururi wa Britain akiruta wira koiga nie ndire muhonoku hoera honoke hoera njitikie kwi Ngai biu na ndukareke Ngai anjurage mutungatiri riu Ngai gote ni na tindirarekereria gikuri Bwana asifiwe sana ni njikite maundu maingi me magigi ndi nyumba-ini yo ya Ngai ngihenagia andu ndikuhenia andu ringi ni njikite maundu maingi meruo naranjirire kiugo kinene ari na areithe witu gatagati-ini ka atumia 100 10 ajire gatagati-ini ka atumia 10 ndagite gukorwo akomete na atumia 7 thiini wa kanitha ni ugwati munene muno Bwana asifiwe sana aranjirire ni ndakenio ni Ngai ni kuigua horo uyu mahura ma Ngai matana ngora tondu ni marangi angorire na iherithia ria Ngai witu ritana nginyirira Bwana asifiwe sana na ndiramutumira clip ya hindi nderire andu mandike andu aria manakorwo makomete nao umbaraya-ini utharia-ini uici-ini na andu makiandika riu ningi aigua uguo niguo arathirire muno ariga Ngai Mwathani no mwene mutumia wa my late pastor no ngumwandika haha Mwathani ucio ngiri Bishop reke ngwirire tamakane mutumia wa my brother Ngai no ngumwandika haha riu baba riu ndekaga ũũ niki ni ihinda andu mahetwo ihinda inyinyi muno ria gwithara ni ihinda andu mahetwo ihinda inyinyi muno ria gwithara andu moime waganu-ini ni njui ndwendaga kuma hau ni tondu wi on your comfort zone ona ndungicenjia nginya na giti kiu giaku gia kanitha tondu nikio ki mbeca nyingi muno no nikio kina waganu muingi muno ni nduramakia na cheo yaku nduramakia na mbeca ciaku uramakia ni riri kana wimenyete Jesu ni aroka wirire mehia na mawaganu maku utige uici utige umarayo utige utharia na kurugi nake aranyandikire message aranjira ni mundu mutongu muno ni mundu very rich ena nyumba nyingi muno USA na ni ana host ahujio the bururi wa Kenya na ndoi haria ndigeire ndiramwira ni ndunginyona tondu kuu gwaku no kuo mokaga gukumira na atumia ene tondu wi mwaganu Bwana asifiwe sana nduramakia ni nyumba iria wina cio USA nduri na nyumba matu-ini aka nyumba ya matu-ini ona kugira tumaga nginya video cia nyumba icio Bwana asifiwe sana aranjira ni ndamaka tondu ahunjia ingi
ona hau kabere managerera muno muno moko-inĩ makwa na nĩ moguo ranjĩra nĩguo nyona nĩ ndamanyitithanagia na atumia athũngũ gũkũ nĩgetha mone mbeca. Bwana asifiwe sana. Ndiramwĩra wewe irima rĩa gĩkuũ, irima rĩiyũrĩte nduma na nyũmba yaku nĩ nume, ũtonga ũcio waku nĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha arĩ na rĩithe witũ. Na rĩti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na thimũ ĩno, rĩti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na rapero ĩno. Twagorirwo nĩ Mrs. Munio na ndũrĩgĩte kũnjarĩria wini, Ngai akũrathime. Rĩti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na ngacibũ ĩno. Na ranjĩrire ahunjia aingĩ nĩ magwĩrĩire moko-inĩ make akĩonaga. Ndiramwĩra wĩ mũrume. Na no mũndũ mũtũrĩku hanini ranjũririe kana mũndũ mũtongu nake nĩ aruma, mũndũ mũtongu take nĩ arumagwo. Ndiramwĩra tuonete aingĩ nginya moragia Ngai nũ membĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Aroigire we nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra ahunjia magwe moimĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra aini magwe moimĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ amĩkaga sure nĩ agwethera mũthuri, nĩ agwethera mũtumia. Nginya ndĩramaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũtongorie, inyuothe mwĩ thabarĩ-inĩ, Ngai amũtongorie na mwĩke wega. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Position-inĩ ĩyo rĩ, tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wayo. Ona ĩno ndĩ thĩinĩ wayo nĩ njige gwĩtĩĩa nĩ tondũ wayo. Ihinda no rĩrĩkinya thengio nĩ mwene ũhoti na mwene hinya akahe muoyo wa tene na tene. Onawe hau no ũrĩ thengio, no kĩehanĩrĩre ũrathengio twarwo mwena ũrĩkũ, wa Jehanamu, mwaki wa tene na tene kana ikenero. Niĩ Ngai ũngĩthengia handũ ara ikenero, ũgĩthengia andũ aya harĩa marĩ maingĩrie ikenero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ici cia thĩ nĩ cia gũthira, maũndũ maya twĩtĩaga namo nĩ magũthira. Bwana asifiwe sana. No harĩ mũgambo ũmwe tu mũthuri ũcio aranjĩrire, nĩ ndakena nĩ kũigua mũgambo ũcio itakuĩte. Nĩ ndakena mũtungatĩri nĩ kũigua mũgambo ũcio itakuĩte. Na niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa metuaga andũ ahonoku mũno, no niĩ nĩ njũĩ ndĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wakwa. Nĩ kũrĩa ndĩaga ng'ondu cia ithe witũ, nĩ kũũraga njũragaga iheo cia andũ a Ngai. Na aranjĩra nĩguo aini aingĩ nĩ manjũĩ, ona hunjia aingĩ nĩ manjũĩ, na meciragia ndĩ mũndũ generous mũno. But I'm not. I'm not giving the way it is. Ũguo nĩguo aranjĩrire. Ndĩrera Ngai nĩ thengio. Angĩkorwo nginya kiugo gĩkĩ nĩ kĩrakinyĩrĩra imaramari iria cionũhĩte wĩra waku. Nĩ ngatho Mwathani angĩkorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩkuohora nginya Barnabas. No ti andũ megũkorwo makĩmwĩtia, nĩ ũhonokio gũkorwo ũkĩmwĩtia na ahonoke. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha arĩ na ithe witũ. Na ũndũ ũngĩ aranjĩrire aheaga ahunjia mbeca kũringana na rebu ĩrĩa akuona nayo. Rĩu ndĩramũria rĩu nyita rĩu niĩ wanyona na rebu ĩrĩkũ? Nĩ ũrona niĩ ta njihũrĩtie ngiri gwaku, ũrotoma na indo ciaku, waga kwĩrira no ũgũthira. Mwathani arogocwo. Gĩkuũ nĩ kĩambatĩrĩire gĩkarũgama ndirica-inĩ. Atĩ aini aitũ maheaga mbeca kũringana na ũrĩa marĩ igweta, mageciria nĩ kwendwo. Kaba ngwĩtie ngũhũrĩre thimũ Milka gĩtaũngwĩre gwakwa gũtirĩ na gĩa kũrĩa, tondũ we nĩ ngũiyũkĩtie ngoro-inĩ yakwa ta mũcirika wakwa. Hũrĩre John Kahĩge ndĩmwĩre we John, teka ũguo manie. Bwana asifiwe sana. Na ndũgakĩndute nja na ndigakĩmenyerei, tondũ ningĩ nĩ gũkĩrĩ ahunjia angĩ nao makĩmenyagĩra. Bwana asifiwe. Na gũtigakinya hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nĩ wega Ngai kiugo gĩkĩ angĩkorwo nĩ gĩgũteithia andũ aku na nĩ gĩgũkinyĩrĩra andũ aku. Nginya na arĩa mohetwo marima-inĩ kwa ngoma mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa memenya marĩko-inĩ ya gwa Saitani mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Wega no tugi wa Ngai ũtũkinyĩrĩre. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kiugo gĩkĩ nakĩo no kĩritũ. Gũkĩrekereria nĩ kĩritũ, kĩna maũndũ maingĩ mũno kĩreka. Ndiecirĩtie ngĩaria kiugo gĩkĩ nĩ kĩna impact kũrĩ andũ me igweta, andũ me ngumo ya gwĩka ũru. Ndiecirĩtie kũrĩ andũ mangĩtigĩra gĩkuũ. Na ndĩciragia ithuothe tũrĩ ahonoku. Githĩ nĩ kũrĩ angĩ maraigua mũgambo ũcio magateng'era maru-inĩ makera Ngai tũririkane. Ngai tũririkane. Bwana asifiwe sana. Ngai arotwĩka maũndũ mega. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtungata-inĩ ũyũ no tũhe roho wa ũũgĩ wa kũrutana. Nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩgĩkinyĩrĩra matũ-inĩ ma andũ arĩa aganu, kĩmakinyĩrĩre na mũrurumo wa kũmakũra waganu-inĩ, kĩmakinyĩrĩre na mũrurumo wa kũmakũra waganu-inĩ na mehia-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũteithie nĩgetha tũcokie wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria nĩguo ũratũma tũninwo nĩ Ngai, na nĩkĩo ngũcokirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũririkana na amũhe thayũ na amũhe gĩkeno ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũtue matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwenda Ngai mũno na gũtungata Ngai mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Arĩa marĩ ng'endo-inĩ Ngai amũgitĩre. Arĩa mũrĩ mathibitarĩ Ngai amũhonie. Arĩa me macini-inĩ Ngai amarute macini-inĩ. Hinya wa Ngai witũ wonekana igũrũ rĩa andũ ake. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonokete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa moimbũrĩte na makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, programu ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ our mom Reverend Rachel, athiĩ na mbere kuma rĩu nginya kuma thinacara nginya harĩa Ngai witũ ekũmũhotithia na ekũmũteithia. Tuonane hwa-inĩ, mahoya-inĩ ma hwa-inĩ thaa 2 nginya thaa 4, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩruta na kũmenya ũhoro wa kũguũrĩrio. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Aria na arata tondũ ndĩrĩranyita thing'a biũ, tũrĩ o introduction-inĩ. Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega. Bye bye. God bless you. Maitare na gaja Odore moge ni daga dage Totire na kedu twetereire Wira waro kirie guthira Tugatitere waigwo kiurio Tugendo ruru rugathirari Wathani oigire agokata muici Matawa manyu mutikahorie Thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga
mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Aratakwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.